Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Twina broti Matu Kivandini, Masiga bypass, ndagĩka 10 kuma Matu town, cia mũigana wa 50 by 100. Thogora nĩ 250,000 na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Waigira deposit ya 100,000 ũrĩhe 285,000. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Kwa ũhoro makĩria tucerera ofisi citũ mũciĩ mũnene wa Thika, nyũmba ĩtagwo Clearborn Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely.
kiobekera konyete wakwa ora yakwe ngaro rwege tweka kiobekero Anyoka tejareria nora limwike Andeke mwetekera konyete wakwa ora yakwe ngaro rwege tweka kiobekero Orene akondishora na ya Kokora na koko no mwana ninga atenda Umai shike mutoro Leka ekina
Emmanuel Waka
Jesu moyo kinereria ngoro yakwa niyore na thayo niguo Baba ndonye mũrema thĩ. All right. Thank you so much. Murray Pacific Wave TV USA. Gweciria kigoco nĩ gĩa kũbamba harĩa hothe ore na nĩ kahinda kangĩ twambe take a short break nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha njeci cia Ngai ciambe cikunde kamaĩ kana tũmaĩ ngwĩra njeci ici nĩ njeci ndathime wacio noguo handũ hothe rĩ ũkamenya njeci ya Pacific na ingĩra na matharaita na ngwĩra matharaita nĩ magita ma keyboard na mĩrũri ũtarĩ waigua terĩa hũrĩtwo hĩndĩ ya rũthingo rwa Jericho rwagũaga ũguo rĩ nĩ wega ũkanyitanĩra na ndungata cia Ngai nĩgetha ũkarathimwo handũ hothe ore atĩrĩrĩ tamba gũthũke kũrĩa mwena wa YouTube ithuĩ tũraita ta Pacific Wave TV USA ũka make sure wa subscribe na wa share na wa comment nĩgetha tũkũre twĩ mũciĩ mũnene tuga tũgĩkũra tũrĩ ingĩ twĩna thayũ na ikeno ngoro-inĩ citũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata rĩu rĩ njeci cia Ngai mũrĩ andũ arathime nĩ ndĩrona mwĩchonjo na Ngai nĩ mũrathime atĩrĩrĩ no menya twĩ mood-inĩ kana twĩ mood-inĩ wa ni Ngai akĩrĩ mwega tũ mood-inĩ wa Easter na rĩu kai mood-inĩ gĩkĩ kĩa Easter rĩ reki Jesu akua rĩ no nĩ akĩendirio nĩ Judas reki akue na akue na mathĩna maku reki akue na akue na kĩ maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩkua na akĩriũka rĩ aroriũka no riũki mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku reki maũndũ mothe marĩa kũriũka namo makwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku nĩ tondũ nĩ athiĩte kwa ngoma agakua mathĩna maku mothe nĩgetha akĩriũka agĩcoka mũtũrĩre waku ndũgũkorwo the same again musimu wa Easter na maũndũ maingĩ ta rĩu kũrĩa Kenya nĩ ndonire kũrarĩ na citagwo atĩa ici ngari cithia ihenya safari rallies cirarĩ kũrĩa Kenya na ona cikũrĩa Kenya bado nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ maratrendaga na nĩ ndronire hena ũndũ ũmwe ũmakĩtie mũno he neighbor wa mũtumia fulani aneria mũtumia wake atĩrĩrĩ atĩ athi wĩra oya break athi wĩra na rĩu oya break athi wĩra rĩ atiga mũtumia kũ atiga mũtumia mũciĩ no rĩu ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ rĩrĩ kumbe arathire kwĩrorera kĩ safari rally rĩu thĩna ũrokĩire haha tondũ maracemania na mũtumia wake ararĩ na mũtumia wa neighbor nake neighbor ararĩ na mũtumia wake bara ĩrĩa ĩronanirwo kũndũ kũu reki ngwĩre ndĩrarĩ hũthũ ũguo ta imagine such kind of a scenario wahenia mũtumia waku wathiĩ kũ atĩ wathi wĩra kũndũ watũmwo na kumbe wathiĩ ikeno kũ kwĩrorera safari rally ũgakua mũtumia wa neighbor nake kibahati mbaya mũgacemania na neighbor na mũtumia waku I know it's hard somehow and very hard ũguo Easter no rĩ ĩna maũndũ make by the way he mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ do you know Jesus akĩanjia ministry yake arĩ na atũmwo 13 na thaa ici Jesu no ĩna followers iria ingĩ I think akona over 7 billion followers niĩ ndĩrenda kuona ta Jesu ona mwĩ hau bado nĩ ndĩrenda ona ni kũgĩa na followers no followers akwarata ti atĩ nĩ followers no tũragĩthi matu-inĩ ũguo no wega na mũtigakĩni follow atĩ ndũĩ Jesu nĩ agĩthiĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ ndaringa kĩama rĩa iciũngũyũ niĩ hatirĩ kĩũngũyũ ndĩroka kũmũringĩra kĩama mũrĩe ũguo nĩ mũkini follow nĩ inyuĩ mũgũka na kanyamũ nĩgetha niĩ hatirĩ kĩo by the way ũrũwa notice Jesu rĩekaga miujiza icio cia atĩ ciũngũyũ cigana ciũngũyũ nĩ ciũngũyũ igĩrĩ ithano na mĩgate ĩrĩ atĩrĩrĩ miracle ĩyo rĩ nĩkĩ tũtonaga nĩkĩ tũfocusaga tu na ũhoro wa kũrĩa no tũtirĩ twa focus tukona atĩrĩrĩ Jesu kwarĩria andũ 5,000 hatarĩ microphone rĩ ndona kĩu nĩ kĩama no tũfocusaga na nda no wega nĩ ndĩramenya thank you so much mwĩroreri wa Pacific TV USA nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo make sure wa subscribe nĩgetha tũkũre no ka make sure wa share niko yaku cũcũ no ka share guka wanyu tiguo nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩte o wega ndĩramenya Jesu nĩ harĩ gũcoka season 2 kana part 2 ya worship no tũtingĩcoka twambĩte kũguthũka kũrĩa mwena wa break nĩgetha tũkorwo tũgĩka onjoria na tũgĩcokereria maũndũ makorwo magĩtwara nawe Mr Producer ndĩramenya nĩ harĩirie tũtwara break tũgĩcokereria rĩ maũndũ makorwo makĩbamba namna that. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.
Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedi wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, daika 10 kuma Matu Town, ciamũigana wa 50 by 100, thogora nĩ 250,000 na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6, waigira deposit ya 1,000 ũrĩhe 285,000. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Kwa ũhoro makĩria tũcerera ofisi citũ mũciĩ mũnene wa Thika, nyũmba ĩtagwo Clearbone Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Abararia moko maku na igoro. Shaka
mwana nitorore mwe.
thank you mwirorero Pacific Wave TV USA ni twacokia ngatho ni undu wa we ukoragwo nyitanire na ithu hingo ciothe handu hothe tukoragwo na ithu tugacokia ngatho ni undu wa undu ucio ni moigua worship teo hi muri mwameigua handu hangi nikio ngwiraga andu ani arathime na me marathime oguo nikio ngwiraga ona wakandira kumarathimithia no kono tumai na ndagwata tumai ni mrakimenya uria ndiramanisha ngacokeria ngai ngatho nuko twanjiri na kianjiri na ngijeru ndiona ni kirikiro ni undu wa bata muno no ona tukiumaga no mwaka tugete maundu mere matatu kure mwena wa Finland niguo bururi uria uthondekagirwo meri iria nyingi muno oko no igwaga meri ta Titanic cruise ship meri cithondekagirwo kure mwena wa Finland na riu kure mwena wa Finland ni kwageire meri imwe yathukite na meri no ikaigwo handu mwena-ini ikarite miaka maingi tegutumika ni guthuka yathukite na mwana meri akiuga atiriri arenda expert kana arenda mfundi wena experience ya over 40 years wira-ini wa guthondeka meri na muthenya umwe ni metire fundi very simple agioka na kabagi gake uguo akwite na mugongo agikaiga hau akirwo fundi kana engineer meri ino ramiona uguo ina miaka 6 utari uma haha na turashuku thina wao ni injini turakuhoya tukaguire utwene niki kirathi na mbere fundi ule oire order ikaigire akirora meri-ini yo yothe agicoka haria mbere agikara uguo hau igiteka toolbox gake akihigura ka toolbox gake akiruta kanyundo kanini fio kanyundo akiambata haria injini-ini akiringa gabati agicoka akira metagwo ate andu matwara meri captain akira captain rumia nyamu na rumio nyamu ikiruruma thutha 7 days later ni agithira kugira mushara mwene muria ni pesa cigana kimwira ndenda $1 million ni undu wa guthondeka meri iyo mwene akiamba akiigua ta kumone ngoma akimuria $1 million ni undu wa kanyamu waringa na kanyundo oguo ona acio akita wira wa guteithia ona tugwita wiki atia no muhaka udaririe niki $1 million niki kiu kiari $1 million akimona atire thina ni kugutariria na undu wa mbere akimwira atiriri nona nyundo kana nie ngukite na nyundo na tools yakwa oguo wa mbere kuhuthira tu nyundo tondu ni tool simple na humanini muno iyo ngukurihia only $1 no kuhuthira knowledge yakwa kuhuthira uyo wakwa na energy na effort ya guthiginya kuringa gabati kau ngukuriha $999,000 atiriri andu ngai andu matiko makimenya nigetha utuike that professional maundu maria ukogereire andu matioi nigetha kaundu kau ureka wakamaster gagatuika kaundu real hi wete miaka igana nigetha igukinyie hau andu tumoe ku underestimate ati tondu niweka kaundu ndukanate value kana quality ya undu waku nyitirire hau nigetha maundu makoo mekite atia no asoma kana athoma kaundu thengio muno na ntoenderea guthie wega na by the way before tumene ngugite umuthi no mukade muthomithie hekindu gitagwo Guinness Book of Record gocia kiu ni muwi na ne muiguite Guinness Book of Record ni ibuku riria rigagwo kana riandikagwo maritwa mandu aria special andu aria mena skills kana talent different na andu aria the yani there's 8 billion people in this planet wakorwo tuweka kaundu andu acio ngi billion icio ingi matingihota weka atia tani twajie na mundu wetagwo Langu kana etagwo Leonard Langu Soswe akokwere mwena wa Zimbabwe mundu uyu uri ekire kaundu simple na gakimuingiria kana ritwa yake rigituma anenehe nundu wa kaundu simple no ekire atia athakire mufira 90 minutes no had 90 minutes ndomire hutete mufira ona dakika oneyo imagine kiharo umatire mutengenani na mufira for 90 minutes no Langu Soswe ndahutiria ki ugu ona no geri kaundu ukana kaundu ungeka ki ugitwika skill tani tuthi kure mwena wa India he mundu etagwo atiriri Bharat Jain ri noe bega metagwo tena ikoyo muhoi uria mutongu muno thiini wa thi muhoi uria muno mutongu thiini wa thi etagwo Bharat Jain akwa kure mwena wa India ena utonga wa $1.3 million shede pesa nyingi my friend ucio no wigite Guinness Book of Record uguo ri tawi uria wewe hau thi no kauma uguo takumenyeka utawika kaundu ritwa riaku ri ni rikaririkano kana wewe ika kaundu amka bana fanya kitu ambao watu wengine hawezi fanya at least tugakurikanage tariu nduge tena ntumurikanaga ndikwenda kuga no ndo wake ni muwe ne jaragia ni tukatutigirigane one nduga teno
nä nyitĩrĩire ndĩramenya no ingĩrĩ handũ Guinness Book of Record mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtongoria worship ndakĩgoca nĩ moigua ena thauti njega hamwe gwĩciragĩria tiho ngũkaga thengi mũno nĩ ndĩrenda kũhe ndungata cia Ngai nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria gĩbindi gĩkĩ o tũrĩ cigwĩte ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũgafollow ũkamafollow nĩ ngwĩrire Jesus thaa ici ena 7 billion followers ona ithuĩ no twende mũtũfollow andũ a Ngai ona ithuĩ no twende kũgĩa na tũfollowers ona okorwo Jesus yanjiri na followers 13 ĩtiguo agĩcoka thaa ici rĩu tũramũfollow thaa ici ona ithuĩ twĩ followers yake ũguo thaa ici ena over 17 billion rĩu rĩ ndĩrenda ona ithuĩ tũgĩe followers ũmũthĩ na tũgĩfollow mũtikambe kũriganĩrwo Pacific Wave TV US nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra beautiful sister Tabi matwĩre ũrĩa tũngĩkuona na ũrĩa tũngĩgũfollow njĩtagwo Tabithuku YouTube Tabithuku Facebook Tabijeri Instagram @blessed_Tabithuku TikTok Tabithuku. Thank you so much Tabithuku thikũrĩa mũfollow nake yena iganona anjia no korwo nĩ 12 tũthiĩ tũgĩthiĩte o ũguo mũtikamũtige njĩra-inĩ karibu sana sister Ann akia microphone we nĩkĩ yes yeni Thank you muno Falme Innocent yeah Falme yeah man nĩ kamweke gaka wahe yes na niĩ njuge atĩrĩrĩ ndĩna thayũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njoke ndĩmũcokerie ngatho eroreri Pacific Waves TV ndĩmũthaithe na gĩtĩo mũniforo Facebook ndĩtaga Anita Githinji TikTok Taduan Githinji YouTube Taduan Githinji thiĩ hau mũsubscribe na Ngai nĩ kũmũrathima asante Thank you. Erori othe ya Pacific Waves TV Seattle. Ndamugeithia na kũrĩa guothe mũratwĩrorera. Thank you nĩ tondũ wa gũtũbuata every Sunday. Ngai amũrathime. Njĩtagwo James Favor, YouTube James Favor, Facebook James Favor, social handles ciothe njĩtagwo James Favor. Thank you. Asante sana mwirori wa Pacific Waves TV USA. Oyo gweraga nĩ kĩoneki wa Mwangi. Yes. Na maita mothe njuga kĩoneki no tamutumia mũritũ. Yes, thank you muno nĩ ũndũ wa gũtwĩrora gũkũ Pacific Waves TV USA. Rathimo muno nĩ gũkorwo ndũtũtigaga ũtwaraga hamwe na ithuĩ na ũgagĩkorwo wĩ wa kũigua ũthiĩ kũrĩa share subscribe thĩinĩ wa Pacific Waves TV USA na Ngai nĩ agũkũrathima. O ũguo ndaiga nĩ kĩoneki wa Mwangi kũrĩa Facebook njĩtaga Sam Vision Kĩoneki. Alright. Twathiĩ kwa YouTube nĩ Sami Kĩoneki Official. Twathiĩ kũrĩa kwa TikTok yes kuna kuone Sami Vision @254 ungithio o subscribe no thio thikiririe no rumirire nyimbo ciakwa ingigikena na njuge rathimo hallelujah all the way from Kingston Jamaica our best guitarist in the world karibu sana eroreri Pacific Waves TV USA yes maritwa ni Robert Githinji Facebook Robert Githinji YouTube Robert Guitarist. Alright. Na mũranjĩ ndorera gĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ kũhonokia. Hallelujah. Ndĩrahũra ngita ĩno honokete. Hallelujah. Ndorete mũciĩ wa matuĩri. Onawe hau ũrĩ. Yes. Nĩ wega gũtua itua. Yes. Kũrũmĩrĩra Jesũ ũraborwo nĩ 17 billion. Yeah, ni 7 billion. 7 billion. Yeah, 7 billion. Ugo nayo korore umwe wa kũborwo. Hallelujah. Na wakinya mũciĩ wa matuĩri. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you muno mwĩrĩ Pacific Wave TV USA. Gacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ehi wewe follow wa Jesus, wewe follow wa Jesũ. Kana wewe follow wao. Ndũgakorwo follow wa Daimono tondũ Daimono nĩ arĩ followers by the way. Aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Aca we. All right. No tũtigũkĩũria. Anyway, nĩtũgacokeria Ngai ngatho. Atĩ. All right. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitĩrĩire o ũguo na tũgakũria na gĩtĩo. Wambe gũthoka kũrĩa mwena wa YouTube. Twĩtaga ta Pacific Wave TV USA. Ona mwena wa Facebook tũreta ta Pacific Wave TV USA. Ona rĩu nginya TikTok rĩ tũkĩrĩ kuo. Pacific Wave TV USA. Nĩ wega ũgathiĩ kũrĩa make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa share na nĩ wa comment na makĩria ũkera nginya andũ anyu othe nginya gĩcagi kĩu kĩanyu gĩothe ũkamera maingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra twĩ hamwe tũkorwo tũgĩkenanĩra na tũkorwo tũkĩgrow as home ta mũciĩ wĩna andũ mendete Jehova. Na rĩu rĩ nĩ gũkoragwo na kũrĩa nĩ kwĩ the largest kana tuga the largest mamo
the largest mammal on this planet ĩtagwo blue whale. Ĩno nĩ nyamũ ya kũmakania mũno. Ngai amĩũmbire ĩna kilo 150. Imagine. Ngai ombire blue whale ĩna kilo 150. That is 150 tons. So until now tũraikara thĩ ĩno rĩ, wĩikara ũkĩmenyaga atĩ nyamũ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo blue whale. Ngoro yayo rĩ, no tũiganĩre ũguo. Na tũhũre mũbira. No tũhũre mũbira volleyball actually. No tũhũre volleyball ngoro-inĩ yayo. Rũgamĩte higo-inĩ ũguo. Nũrakĩona nĩ nyamũ nene biũ. Ngai ombĩte kĩũmbe na Ngai nĩ wa magegania. Ombire indo iria nene na indo iria nini. Ciothe no wĩkĩte atĩa? Ũguo we ndũke wonagia ngoro thĩna nĩkĩ? Wĩna Ngai ũrĩa matu-inĩ rĩ, mũrĩa na nĩegwĩka atĩa? Thank you so much. Atiriri, nurona namba citu cia WhatsApp cia screen-inĩ. Nĩ wega ũkokiarana na ithuĩ ũgatũma mawoni nĩgetha na ithuĩ tũgeka atĩa? Tũkamũkĩra na tũkamenya ũrabiri atĩa. Kana ũngĩenda hihi kaũndũ gacenjio, kana hihi ũngĩkorwo na complain. Nĩ kũrĩa andũ me complain. Marauga Mr. Haha. Ndikwenda kwaria mũno, no nĩ mũĩ. No kwenda me complain itamekaga sense. Ũngĩkorwo na complain nĩ tũrenda no twende. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda hihi tũcenjie kana wĩna hihi ona wonjorithia. Oka gũkũ mwena wa Pacific TV USA tũkiarana na getha maũndũ makoma magĩikarĩte wega namba citu cia screen-inĩ WhatsApp nĩ getha maũndũ makoma magĩka atĩa makiagĩrĩra ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na inyuĩ kumenya twanjĩrĩrie gĩbindi gĩkĩ na ndĩrona rĩu nĩ gũkinya tũrakinya mũthia wa mbere nĩ njĩtagwo Innocent Mfalme mwena wothe Facebook, TikTok, YouTube no ngĩthi kũrĩa mwena wa X kana Twitter ona kũrĩa mwena Instagram nĩ gũkũnyona muharĩria wa gĩbindi gĩkĩ etagwo Sami Muriuki mũfollow page-inĩ ciake ciothe TikTok, Facebook wa YouTube indo ciothe nĩ ũkũmuona Sami Muriuki nake camera woman etagwo Karo Sherry gacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nake nginya kahinda kau kangĩ tũgagĩcemania wiki ĩno ĩrotheremia maũndũ maku mothe harĩa othe ũkinyikie makinya maku Ngai akahatheremia nĩ tondũ wĩ mũndũ wa bata nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacemania bye bye.